na maundu uria mathite na mbere na gucenjia ndimunyite ogani etagwo Reverend Waihenya kuhana tia rucine ni kwega muno bwana Njoroge wa Githĩnji ni warutu ngeno ni Nairobi ni Nairobi na tondu maguta marero magwe kana mahaize ngari ni nyingi muno na irio bara cirio bara muno na irahuthira maguta mau cirahuthira maguta kogo mundu othe roka Nairobi amenyere kwina muhatikano munene muno muingi munene muno niguo karibu sana tondu othe moko gucaria ri ithuĩ othe tutigicarie turi othe niguo ni horo wa ma asante karibu sana thank you so much no ritwa no riria Benson Waihenya njitagwo Ihenya wa Kimani na gwitũ ni kuria mwena wa Gatundu na ni ngwenda kugeithia andu muno wa Gatundu South makiria aikaria kuria gwitagwo Kia Mwangi na kanitha witu wa Deliverance Church othe ndamageithia na mutumia wakwa na ciana riu ri ndaiguaga andu makiuga ati thikũ ici muthuri ena wira muingi muno arabocwo gwika kuringithania na muthuri wa na hau kabere ati muthuri wa tene okaga tu na kamugate na kanyama weekend na akoneka wira wake ni aruta umuthi muthuri wa riu ndaigua nginya na rendo oneke kuu mucii ona agiprovidaga ucio ni horo wa ma bwana Njoroge wa Githĩnji mahinda maria turatura riu thaa ici ma muthuri wa riu twina twita the modern father na father uria wari wa tene mena utiganu munene muno tondu ngirora hau kabere muthuri uria aturaga thingira atugana ciana ciake na atumia yake mari na migunda ya kurima na maundu marutaga no riu tudiri gutire na thingira gutire na migunda irarimwo koguo muthuri wa riu ni mwanya muno na muthuri wa tene arabu gugicoka ukigia na gap ni hagi na gap ya nene athuri aria mari atene ya miaka yo ya tene matiahotire kunengereria kamuti muthuri wa riu koguo baton yaregire kuneanwo na riu ukona muthuri wa riu kwina maundu maingi muno mamugumeire na arabatara gwika ona mamo matekagwo ni muthuri wa tene na tondu wa maundu macio ringi muthuri wa riu akoneka tara ingi tararuga mihaka tariguo kwagirwo ni gwikwo no ni tondu ni uria system ya today urihana na no nginya riu twambia gwitikira kurani na system ya riu riu kora gituika atiri ningi andũ maranegena na mutaratara ucio wikwo wari maraiga atiriri ndungietha no korwo ho ida muhare nyuothe na family kana ugithio gethe today riu uria kuhana ri tariu muthuri wa tene ri niwe wari mwethi aumagaraga agathi matha agathi taha agacaria indo na agacirehera mutumia ari mucii na ciana akaroraga ciana na maundu ma muci makoneka ni marathie wega but today atumia aria twinao ri riu ti mutumia wa guikara nyumba no akumagara na nikio mutumia arathoma akagena githomo giake ona muthuri nake akaumagara na koguo riu othe ni maraumagara na ni tondu wa muturire wa today it is very demanding koguo ri guoko kumwe ri kwa muthuri wa riu ri gutirahota gukita for the family iria twina cio muthi koguo ni kurabatara mutumia umagare na muthuri eke atia umagare Treke tuyurie muthuri uyu arendo ni ciana ni demand cingihite kana ni ciana irabatara maundu maingi gukira tene gwiciria uria bururi urathie ukurite na maundu marathie maingirite ri demand ni irathie ikiingihaga na maundu magathie magicenjagia na makagia na ngoro tari ungikora na andu aria me migunda-ini ni meguthikiriria icagi-ini turaiga muturire wa riu thaa ici ri urorete gutuika urban andu mamite icagi-ini na magoka matauni-ini muturire wa tene mundu akoragwo na mugunda mutumia na ciana magathie mugunda makone mararuta wira kuu koguo ona mundu no ikari atai na mbeca migunda-ini tondu kwina irigo kwina nduma mai ni free maundu maingi meku matirabatara mbeca no mahinda maria andu mokire town ginya kioro hari urathie kioro ginya mai ma kunywa ginya thitima ciothe ni kuriha koguo it's so much demanding ugakora muthuri wa riu kwina maundu maingi muno marabatara gwika na maramubatara we mwene kuma kumatha kuyaka na ciana ciake na mutumia wake othe nio marorete koguo life is very demanding ndihana tere ya muturire wa nau kabere muthuri wa riu kuratuika ena magerio maingi muno ni aragerio muno nginya mitandao-ini ni aragerio muno nginya ni ahiki nginya atumia aria maimite kwao ri ni maramuiga magerio-ini muno ni ndu wa nginya maundu maria mekuo ni egutobora muthuri wa riu ni arabatara ngai muno na still ona kibatara ngai gukorwo ina principle ni tondu riu maundu ni maingi muno titariria tene ithu tugikura andu ni marua mandikaga wa mbere ni ngeithi nyingi muno magacoka magatwo ni poster magatura kahinda kare na mangigakinyira mwendo waku no riu is just a click of button urahinyira mundu imo batha mukaria nake mundu wi England ukaria nake Facebook ni ciokire Twitter Instagram ukona the world has become so small is a global village riu ukona muthuri uyu na mutumia wake na ciana tikari mwathani amateithirie thi ni kunderete muno
riu kona mundu ingira thimu-ini arona bururi wothe uri hana na thi yothe hana na nie ndiramakire tau ndaragia na muiritu umwe kanitha-ini muiritu wa miaka 15 years ndirathi kwaria nake thiini wa Facebook page yake ena arata 5,000 friends ena miaka 15 years ucio muno wa thukuru na ni mwana no ena andu 15,000 friends maraikaga mamwandikagira riu ukona muthuri wa riu tiga Ngai amuteithiria korwo na principles ciake athii agicenjagia uria maundu marathii magicenjagia na amenye riu ya kurio na ya guteo kuringana na technology uri hana kundu kuria riu angiurira kuingi ni kwa Ngai. Haya riu kura gicoka gatuikate muthuri uyu ni arakorwo na pressure nyingi muno tondu Wanjira ni arendwa akorwo mucii na ni arendwa provide family yake ni arendwa arugame ta muthuri uguo areiga wega na agatuika kirorera kuri andu angi noguo mathina maramukora uguo niguo kuhana muthuri wa riu tariu ena ciana ciake ri he maundu maigana ona marabatara muthuri wa riu akorwo agika na ingiuga ta maundu mana kana matatu muthuri wa mbere ri wa riu ri wa mbere no nginya akorwo protective kugitira no akugitira family yake koguo muthuri ni kiogo kia mucii wagirirwo gukorwo akiprotect family yake ni itha kwina maundu maritu kana mahuthu he is the head no akugitira family yake ko muthuri wa riu ni ukuona no nginya ciana cimubatare muno ciana riu ciaruti cia gutwarirwo nyama na mugate kana ta baba uria mokaga ringi rutaga wira Nairobi oka baba matia tindanagirira okaga kiumia kimwe rita rimwe kiumia no kadainokaga na indo akuite okaga na kaburungo gegiritwo kimutukira tathi kia mutu wa ngima gakaneanirwo haria kambi agatigwo kambi agatigwo hau kambi agatigwo kambi na thuri indo ikarehagwo na no tuigua tuiganire twi ciana na tukaigua tuiganire muno na muthuri ucio hindi o niguo mahiga mokaga ma toji ma everready paka power hindi o niguo radio yahinguragirwo na mundu wothe akamenya baba ni ekire atia ni okire no riu ciana cia riu ri itirabatara baba ucio ati ukaga rita rimwe urabatara baba murikara riu thi nake mukonania wendo okorwo ni mubira mugathakaga hamwe okorwo ni guthie kiharo mugathiaga na mwana ucio okorwo ni guthie handu murathie kuria kaguku kana kanyama tariu ciana ci midterm mwana wa riu ri arabatara kunyitwo ni baba wao magathii handu nigetha baba wao muthikiririe ona amenya aturaga athia cukuru koguo ucio niwe muthuri wa riu today tondu mwana uria twi nake gutina mawira ena mwete wa kuheo na kuguguo koguo ni arabatara undu ciana ciraikararia na maithe mao ni mararadiria ni maracokaniria na muthuri aikari akimenyaga ciana ithui ni mbegu tuheanaga mwana kuo ni mutumia na ihu arikia guciarwo muthuri ambagia kugucia mwana uria kuri we nigetha mwana ucio atuike wa muthuri ucio no kainde kana kaingi aratindite na nyina mahinda mwana ucio akuitwo ni nyina mieri kenda aikara miaka iri akiongithagio ni nyina koguo mundu uria oe muno ni nyina wake koguo ni muthuri ni arabatara riri kwambia kurehe mwana ucio hakuhi nake na nikio ndaiga muthuri ni agiru korwo the head of the family no horo wa kugucagucia mwana kumutwara cukuru guthie micamanio ya cukuru kumuhe indo twega ona guthikiriria mwana ucio wa riu amenya mwana ucio niki arenda athini wa muturire wa today he mundu rakuria atiriri aranjira aciarito athuri tha ici dads are failing nowadays. They have forgotten how they were brought up and they are bringing up children modernly ikiriu ati munenda kurea ciana hau. They have forgotten this is Africa. Pesa na mtoto mu Africa no. Fathers, let's go back to church. O ne mundu gwitwo Andoras kuma kundu gwitagwo Naivasha akaiga ati uria twarerirwo ithuĩ tukireragwo ni twahuragwo muno ni aciari itu na ni twageragia muno kuonio ati muturire ni waku na niwe wi in control ya muturire waku muthu turenda kurera ciana na kire ithuĩ twagire tari no nangiko ni ndagire TV ndenda gwikirira mwana nginya bedroom yake kire ndagire nikio ndenda gucawa mwana nakio. In fact uguo niguo muturire wa today riu uhana na miaka irathirire Bwana Njoroge wa Githinji tariu ngirora history ya bururi uyu mwaka to mwaka na miri mithiru ni kwahana migomo mingi muno thiru wa mathukuru na ndeuragia atiri niki kiratuma migomo ikorwo mathukuru-ini na cukuru ikorwo igicinwo. My conclusion was aciari ariu ni makinyitie ciana citu cikonaga ta mucii gwikwega gukira thukuru tondu mwana oka mucii ri ena house girl ena ni ahondwo guo ni ararugirwo ni arathambirio nginya rumu yake ri akomaga no athie thukuru ri agathie gukora ni we urathambia ndomu yake ena tundu twake arekira koguo mwana ucio akaprefaga mucii gukorwo gwikwega koguo agathukia thukuru ona kana ageka undu wa kugoma nigetha iruke mucii. Koguo ithuĩ turi aciari ri tutige kuona ta uria twarerirwo ta kwari kuru kwari kwega muno o uguo twarerirwo
na jugaga tariu ugithie icagi-ini kuria atumia atano makoragwo handu matitiganaga atumia atano kana ana ugithie mohiki-ini ukoraga atumia makoragwo maikaraga gatutu ana kana atano meyohete itambaya atumia acio ungirora ciana ciao nicio atongoria bururi umuthi nima kunyaga ciana ciao nima ciaragiria nima ciikaga maundu ona athuri aria ene ciana icio no today ri urona muthuri kana mutumia wa today mwana uria twi nake ri atigagirwo house girl mutumia ni aumagarire wira muthuri ni aumagarire wira no wega to niguo muturire uhana no ri mwana agakorwo atigirwo mundu mwitagwo auntie mwiritu wa wira koguo ndi nguria athuri atiriri ona twi na auntie thiini wa nyumba ri at least weekend create time gukona ciana iriku na icio tondu ucio ni mwana waku neo investment yaku iria ya goro muno mwana waku no akorwo wandariria ti wira umwe baba wari warendo ni gukorwo protective hena wira ungi yes undu uria ungi ri baba wa mundu agiri gukorwo riri a wall of trust atuike ruirigo rwa kwihokeka ati mwana wake no ahote kumwihoka a father should be a wall of trust ati mwana ucio agithii ahutio ni mundu na hau ndekuigwe na thina guka kwira ithe tondu ithe ni ithe na ni murata wake mwiritu agithia thorio ni kamwana na kuu na mecukuru ndegigwo kwira ithe tondu ithe ni murata wake na ni ithe wake koguo muthuri wa today ri he should be a wall of trust atuike ruirigo runene muno rwa kwihokeka na still akorwo a source ya encouragement niwe mundu wa gwikira mwana wake hinya ikumugagiriria uguo kumugagiriria ona thukuru agithoma ona uria hana ona akiwicagirwo ni atatawe na mamawe maundu maingi baba wa mundu ucio agirwo korwo a wall ya trust ne source ya encouragement kwi mwana ucio tondu mwana ucio agiraga guko encourage ni ithe areko encourage ni nyina mwana ucio ekwambia gucaria andu angi akumwikira hope koguo muturire wa umuthi korwo ngai atuteithia athuri ariu matuike ruirigo rwa ciana ciao no ahote ko protect mwari a protect murio wake ahote ko mu encourage na mwire ona kuhana uguo ri we can make it haya undu ucio ngiri baba wa mundu ni agiru korwo eriri provider wa necessities taru twina ciana citu ciiritu na twina ciana citu cianake baba wa ciana ri ni agiru korwo provider ono korwo economy ringi ni rathie gathuka ri ni wega muthuri akihinyagiriria muno kuona mwana waku wa kana wa mwanake kana muiritu waku ni uramuhe kindu tondu ringi warega kumuhe ri the world is open warega kuhe muiritu waku support kwina andu meterire kumuhe warega kuhe mwanake waku support kwina andu meterire kumuhe na niguo njiraga athuri urona muthuri ni ara invest muno ringi ni wa miako ni aragura thimiti ni aragura migunda ni araka broti ni arekera ngari spare ngari garage ogura twara ngari yaku garage ogura agura migunda ogura aka oko wina mwana waku wa muiritu kana mwana waku wa mwanake onake ena needs ciake no ale murege gutindaga aikwira baba ni ndirenda no we ta baba ri sometimes ni wega guikara ugeciria atiriri muiritu wakwa i kwina maundu arabatara oya magana maya matano oya magana maya meri nona muiritu waku kana mwanake waku kaiguga atiriri ena bata kwi baba wao ni aramu provide na kiria arabatara oko ni mafuku ma cukuru tariu ndiramakire muno ngira ciari ukona muciari ni arathie supermarket akagura indo nyingi mitu na cukari na maundu maingi na mwana cukuru no ndari na nginya kafuku agigura ka mwana wake guka guthoma so uguo turaiga mwana muciari ni agirukorwo ruirigo na wako encourage mwana wake ni wega ona ukigura indo supermarket ri ukagura kafuku ono kamwe gako encourage mwana waku at least oka thoma ri akaigwa ni mundu respected ni mundu ura encourage nigetha muturire wake uhote guthii na mbere undu ucio ngi wa ingida kwari horo wa muthuri wa riu ri horo wa ku respect mamu wao either wa ciana ngetha ciana ici ciambie kumwenda ri no nginya ithe nake ambie kuhe mamu wa ciana ici gitio na mahinda maria wa win trust ya mamu wanyu wambia kuhe ciana ciaku gitio wambia kumkuonia mamu wanyu ni mundu mamu wanyu ni mwega mamu ni tumwendete ciana ciaku no go ciambigie gukwenda no ungimena mamu wao gutiri hindi ciana ciaku cingiambia gukwenda wambie kumena mamu wao koguo the first key ya kwendwo ni ciana na go create confidence ya ciana thiini waku ni we mwene kwamba go create confidence thiini wa mamu wao
agondera guthikiriria gawagire twambe tukorwo twi protective Yes, twambe yes. tugitire mĩciĩ itũ tugitire mĩciĩ itũ coka tutuike rũirigo rwa kwĩhokeka Good. ati mwana aonaga thĩna na kuu agoka Yes. coka tũma providere Yes. coka tutuike nĩtũkũ respect aria matũciarire ciana ici nĩgetha ciana ici citwende makĩria Exactly. ũndũ ũngĩ hi wa mũico maundu macio ri nĩ mega undu ta wa muico ri spend time together with your kids ohoro wa gucaragia mahinda ma gu spend nao ciana icio nĩ ciaku nĩwe wacirehire thĩ nĩwe ũcithomithagia tũraigire today handũ tũrarage tũraiga atĩrĩrĩ the modern family today ihana atĩrĩrĩ andũ arĩa twĩtaga arata rĩ nĩ tao matuĩkĩte ene mũciĩ na ene mũciĩ rĩ maraikara kana makaigwo tarĩo arata ukona mundu ni aguthie gu spend mathaa mana matano na arata kundu mahurugite makaria magakena makaina mugithi tarukura na Ivasha tarukura rito rali mundu no hote guikarania na arata ake kuma Friday hwaini Yes. nginya Sunday hindi yake gocorũri-inĩ gocorũri-inĩ tugaga nĩ rĩrehagwo na jiko gĩtonga gĩũka 11 Yes. no ndangĩona itharĩ mũrĩa gũtirĩ na family yake that's how it is nona uturikara muturire wiugarie ukona muni aku arata na gathitofu na kameko gazi all the mevasha nĩ sherehe ni sherehe mari sherehe mekara kuma na maige makaria makanyua magakena hindi yo ciana ciake na family cimuci tarĩga mũthuri ũrandĩkĩtwo rũgano-inĩ rwake nĩ digital ito ya Citizen mũthuri ũcio nĩ mũthuri ũcio no marika ma maitũ ararĩ na kana gaka mĩaka ĩrĩ kũu Naivasha rĩu ũkona maigĩte gakari-inĩ kao harĩa marĩ ena kahĩĩ kau gake ka mĩaka kĩndũ noneka nĩ coro wa mĩaka ĩrĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ agĩa na kana kahinda kega mũno ga kũbondi na ciana that is very encouraging na no hindi yo mũndũ ena ciana rĩ na nĩ wega atĩ mwana ona angĩũrio cukuru atĩrĩrĩ when you grow up no you get it when I grow up I would like to be like a father do you see I would like to be my dad on a hell movie kagaba kaugeta my dad is a hero my dad is a hero yes when I grow up nĩ ngenda gũkora ta baba witũ koguo gũikarania na mwana waku gũspend kahinda nake kũmwaragĩria na nĩ ũrĩmenyaga maũndũ maingĩ make na ngĩrĩkĩrĩria rĩ hĩndĩ ĩyo tũrarera ciana citũ rĩ tũtige kũrera mwana mwana twambie gũ create an adult in him kwambie guthondeka mundu mugima thiini wa mwana ucio tondu miaka ĩrĩa mĩingĩ rĩ nĩ ĩrĩa agatũra muthuri ekwata atia gũtũma ciana imwĩtigĩre imwende na imũhe gĩtĩo tondu no nginya imũhe gĩtĩo na no nginya imwĩtigĩre to ciaga gwĩtigĩra irĩkaga ũrĩa othe ikwenda in fact how do you balance those three gwĩtigĩrwo kũheo gĩtĩo na kwendwo ũndũ ũcio nĩ mwega ta rĩu mũthuri wa tene mũtũrĩre ũrĩa atũraga nĩ atũraga ahetwo gĩtĩo na nĩ atũraga etigĩrĩtwo nĩ ciana ciake undu ucio ko woka to the modern day nigetha mwana uyu ahe baba wa gitio ri maundu macio toiga no nginya baba wa korwa gika gutuika ruirigo gutuika protective na gutuika provider na gukoragwo hamwe na ciana ciake maundu macio ni megutuma mwana ambie kwe baba wa gitio muno na kwenda mamu wao ni mekumuhe gitio arafu ni agerirwo ku create nige ka gap kwaga itherũ inene na mwana that is it nona matiri na itherũ inene na mwana nĩoĩ ĩno nĩyo mĩhaka ya dadi witũ ĩno nĩyo mĩhaka ya baba witũ rĩu baba ambia gwĩkĩra mĩhaka atĩrĩrĩ ndiendaga mwana ndaiga ndikwenda baci gũkũ thaa 8 cia ũtukũ nona ndaiga thinacara mukue hapa nona tondũ ndari nake no nginya agĩe na mũgambo no nginya agĩe na mũgambo thĩinĩ wa mũciĩ tondũ rĩu ningĩ agĩkĩaga mũgambo rĩ rĩu hau ningĩ nĩho ciana ciambie kuga baba yetu aulizangi hata sikuchapwa dadi hanichapingi rimwe nĩ wega waikara na kĩboko kĩ hau kana mũcibi onoko twa kũhũthĩra hingo ciothe rĩ rĩngĩ wona nĩ hathũkĩra nĩ hathiĩ ũru rĩ ũkaruta kĩboko kana mũgambo mwana ũcio onoko ndũkũhũra ciugo iria waria tarĩu a maitũ witũ kũngĩokire ageni na atumia na athuri ũke wikare hau ũguo o ndabatara gũkũhũra abataraga ritho tu ritho rĩrĩa gũkũhũra egũkũrora ũguo rĩhana mbara thengio mũno nĩ ũkũnjĩtĩkĩria reverend tũrĩarĩrĩria ndereti ĩno mũthenya ũngĩ tondũ mathaa maitũ no mathiu na rĩgaka nĩ kahinda gatabarĩra ya kĩmũrĩ wanjĩra na njĩra nguhĩ to protect ciana citũ to protect mĩciĩ itũ exactly coke tũtuĩke
ruirigo rwa kwihokwo ni ciana citu Yes. coke tuma provide Exactly. coke to spend time now niguo nao megoko maki expect gututia na gutwathikira megotheka muno na matuti ndendo tuhe namba yaku ya thimu tondu matha maitu ni mathira ndire gwita muthenya ungi tondu horo wa modern day fatherhood ni urgiete andu ingi muno na ciringi athuri ingi ni maraga arafu no maragio nginya ni mental health wakora muthuri agirwo gwake muci agirwo kuria wira-ini ari agirwo kanitha-ini agirwo guothe nginya riu ni araga gwa kwiitururira gwikora nginya ni arathi gwicaria kamundu maundu macio turoka twariririe na nigetha tuone micii itu ni arugama na tuone muthuri uria wi riu ni agirira atai na maundu maingi muno maramu stress na maramuthenia njaiga njokere uri ingi njitagwo Reverend Benson wa ihenya gwitu ni kuria mwena wa Gaturu South gatura kega muno nyendete muno getagwo kia Mwangi ngirikirie ni ngwenda kugeithia andu acio othe a kia Mwangi ni arata akwa muno makiria kanitha witu wa Deliverance Church na mutumia wakwa na ciana ndimerete muno makiria na arata akwa nginya murathime muno amwende na mwike wega mundu uria ngenda kunyita namba yakwa ni 0711 48 4000 ni namba huthu muno cokera ringi namba huthu muno itagwo 0711 48 4000 ngai amurathime muno thengi muno ndona mundu gwitwo Kamau kuhiriria nigetha turekererie tabarira itu niguo gutire na riu ri nitwarikirie tukwaragia uhoro wa muthuri no ri twakiona athuri ingi kuria marageretie guthie nginya vasha no he muthuri murandikire rugano rwake ni andu aitu a digital tuona muthuri wa miaka kindu 40 marika ma maitu athire na kana ka miaka 2 na andu marakena muno iyo ni mentorship niguthi gwa train yes niguo cia turikiria hau kama ndu wa mathari twarikiria hau ni wega ugo horo ni ngucokerera mohoro maitu maithari thaa 3 hatire undu ungi ndirito wa ihura uka nigetha twarithia na mbere hau hange ndu turi guku mucii wa ageni niguo no tita guku kuma asante sana ngucokerera mohoro ma thaa 3 thank you aya